Kanitha-inĩ wa PCEA Macedonia parish ya Baraka mwena wa Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo famĩlĩ na arata macemanĩtie gũcakaya gĩkuũ kĩa mũtungatĩri wa kanitha wa PCEA Julius Dumia ũrĩa wakorirwo oragĩirwo mũciĩ-inĩ gwake thĩinĩ wa kanitha mũthĩ wa Jumatatũ. Igongona rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩakũmithĩtie thirikari akiuga nĩ kĩeha kuona atĩ kiumia kĩmwe kuma mũtungatĩri ũyũ oragwo gũtirĩ ndũmĩrĩri erekereirio nĩ atongoria a thirikari ya kwarĩrĩria kana gũkũmithia njũragano ĩno. We elected you as president. What do you give us back in kind? Attack of our churches in Mweki, in Kariobangi, and you are silent. Our parish minister has been killed. You are silent. Your CS is silent. IG is silent. But when you wanted to be president, you were in PCEA church every Sunday from January to December. Kũringana na Gachagua, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhingira maitho ciĩko cia tharĩkĩra makanitha-inĩ, ũndũ ũrĩa menereirie na njĩra nene, kũrĩa ongereire na kũria angĩkorwo atongoria a makanitha nĩ maratharĩkĩrwo na kũragwo, no wĩna ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ. Last year, goons, criminals, stormed inside Mweki PCEA church, attacked men and women inside church. To date, nobody has ever been arrested. Not a single statement from the president, from IG, from CS Interior. Last December, criminals with the police, with the guns and tear gas, attacked Christians inside Kariobangi PCEA church. Not a single statement of condemnation. Not a single arrest. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa DAPK Eugene Wamalwa akiaria kanitha-inĩ wa Catholic wa All Kilkirai kaunti-inĩ ya Narok nĩanyitĩte mĩario ya Gachagua mbaru akiuga nĩ kĩeha kuona thirikari ĩgĩkira rĩrĩ tharĩkĩra cia atongoria a makanitha irathiĩ na mbere na kuongerereka. It is the cardinal duty of any government to ensure the security and safety of the people and their property. We know that this government has failed in many aspects. We, as the United Alternative Government, will continue standing with the church in fighting for the people of Kenya. We are calling upon the Gen Zs as we approach 25th of June. We will be marking the anniversary of the massacre of the Gen Zs. Mũthikabu Julius Dumia tanyetwo gũthikwo mũthĩ wa Jumatatũ kaunti-inĩ ya Nyeri rĩrĩ mĩhang'o ya ũthuthuria wa gĩkuũ gĩake rathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV. Njĩtagwo Kate Muthoni.